na gutire kindu kiuru ta hindira kigongona giathira kana giathario. The secret of any enemy kana the thiri ya thwa yothe ikienda kunina itura kana kingdom yambaga gutharia kigongona kia andu acio. Rira kigongona giathario na kia momorwo, men are finished. Thaici uguo turaria nawe akorwo kwi mundu murituhere ni uturo na mundu witagwo me na thirikari ciothe cia thi, as I told you last time, gutire thirikari ona emwe itindanagira na mundurume. There is no men empowerment anywhere. Men are never empowered. So they are left to empower themselves. Na tondu de mundurume onani ona korwo de bishofu jokire kwi empower onani. Tondu did expect mundu onao oke ani empower. Na inywe ona inywe mwitekire ngoreni cia, you came here to empower yourself. To gutire mundu goka akwa empower. No organization. Akorwo ni muroragira YouTube na no make muno angikorwo twarikia kwaria haha twatiga no horo cio thiragira hau. You should be visiting those channels and watch and digest again. Iyo nederoreire seminar ya Bishop JJ akeriria men guku priesthood, and I loved every bit of it. I loved every bit of it. Tondrare kirie kuririkanio na muhunjia ucio kugerera hau channel eo. Ate Ngai we mwene one Ngai ni mundurume. Na ndio agitumi kiu gya gukorwo we Ngai na ni mundurume. Ona kenda korona wira muingi wa rume. Tondu Biblia yugaga wega muno ate neithe wa ciana cia ndigwa, koguo wakua ni atekaga chance yaku kana party yaku arikia gukua ati kababa waku. We ungikua Ngai ni ate cover ucio ti undu munene. Na toguo wiki ni muthuri wa atumia ndigwa, koguo wakua mutumia kuda na thina bado no muhiku arona muthuri. No hatire handu heri toti ni mutumia wa muthuri wa ndigwa na ni nyina tene nyukwa Ngai guku no ni haku huthire mutwe we uraraigwa guku kino te Kenya cia mama yako no kuna slogan ya mama yako era hitete muno mwaka ungi. Ni ndona gatari ithu tweragwo ti atumia ni arume. Tondu God will not be your mother, neither will he be your wife. Ngai akoragwo atigite mundurume ehangie na ehorithanie. Na reke inge mwire andu aitu gitumi kia Ngai gwika uguo niki ni tondu ni oi ni muhanaine. He created you in his own image. Biblia ugaga mundu hani hari ka contradiction kani karo thio mirwa githungu na rwa gikuyu. Tondu Bible ya githungu kuma kiambereria yugaga he created a man nake na yage kuwe kauga akiomba mundu. Koguo ngikaigua kiugo mundu ti mutumia, mundu ni mundurume. He created a man, okanyitaga hau mundu ni mundurume. Agicoka kimuhe status we Ngai e creator, akihe mundurume uhoti wa kumba onake. You are also a creator. You take a woman to bed now, you don't have a kwena kamundu robire. So you are also a creator. Na kaito ando ikiobire ane honi to higisanagira na arume amwe. Tondu kaito mundu tu obire rike kumba mundu ne obire indo ingi. To na arume me bise kumba to mundu tu. To mundu tu no tu ayehotaga. To mundu ne mo pio. Anakaroga makauga hananga ini ya creator. Yananga ini ni wa Jerry, wa Jenny. Ida wa Mutha, ida wa Joshua. Mweno cio wi sawa. Yako ihoria thi. But let's come to other issues, other matters. Motoro tondu toro ndungigiturio ni hau tu. Thini wa kiongo giaku na thini wa wicirio waku ni nginya wambiririe kumenya ati ndiagireire guthinikanio ni situation ino toro give up in life. You should not.
akorwo pipi no wanyita ore ndakwira don't give up na niko gucokerera ciugo ndanauga haha kaingi discouragement ndigatume we mnyarare tareke inde mumakie gutire kindu kiuruta mundurume age give up in life danari horo miaka mingi muno tondu nguciria I have been speaking for over 35 years in my life na ndanauga maingi muno mundurume ti mundu mwega mundurume ni ta bomu itale jute tu kapini karagetagwo safety pin kana firing pin. That's how man is. Na nikyo Ngai obiria atumia nigetha marehage equilibrium point mahoragerie na makatuma gukorwo na githayo kiho na nigukahutia hanini hwae riu tha ici kwina njuragano thini wa families na ndona mwana ndariganirwo mundirikani mundurume angikira guo thini wa ngoro yake emene hatire kindu kingi kirumagirira tiga destruction. Only destruction shall follow. Ni hoto kinyete tha ici mundu aroya kahiu agathinja mutumia ndie kana ne iyo ndaigure news ndiramaka muno na turageririe gwicietha na andu agithima turaga tondu nina guku gicugu kundu interior muno kundu thiini muno ate muthuri arathinjire ciana ciake aragwatia nyumba aracoka arenja irima riria guthikwo areyuraga tawicire all the process na ni muiguite ndigutinda ngimucokera ni muiguite biu uria njuragano ikoretwo kuo na aria maroragana this time round ni men undu utari woneka in history ate mundurume akiuraga tondu a man is a creator. Tumia ni moragaga since the beginning, tumia ni moragaga na mambiriirie tene ti hindi maranjia to manjirie kuragaga tona tore makuite matarenda agaikara thiugo gakoraga na gaikia pamba na gaikia kioro. It is known. No arume matire history yo ona kuria kwa noraga no ni arume ni mikora na metagwo hitmen for hire, murderers by profession, not mundu normal, ti mundu moderate ta we atwokira rucini warora mutumia na ciana we kamata puona magirire gukua tondu gutuko Ngai akombete. In the book of Psalms tokirora Psalms mundu no na ndakoro ngigathoma kiugo mundu in the Bible wana kiugo mundu ukaririkana rekei tobe mundu akiomba mundurume. So whenever you see a word man in the Bible, remember it's a man. Generally, in a general approach, I don't know about a man that modu wode ginya mutumia inclusive. But if you get deeper to the understanding, man means a man, you modurume. We have Hebrew, get up to the Hebrew chapter 2 verse 6. Twabereria hau. Ibrania 2. Read that too. Verse number 6. Ede mundu muna ni aheanire uhoro gikiro kimwe akiuga atiri kai mundu akiriki tondu muririkanaga kana muru wa mundu niki tondu ukaga kumurora kana muru wa mundu ndeto ciaritwo ni Ayubu ate kai mundu arikio ki tondu muririkanaga kai mundu ciaritwo ni mundu ariki tondu ukaga kumurora yathia hanini umutigareti hanini umutigareti ha hanini tu hau no ndenda tunyitane na inyue negatho githira gukukuite ngoro wireketie no ndwaga situation ni uragerera uririkanage wiu ate umutigareti hanini tu eke atia arigane na araika aiganane na araika. Ta imagine we na araika mutiganite hani nageke ni kyo kinduragia. Let me tell you, I have a lot to discourage me. Mama maireke ite murani maria ndanagerera kuhioranio kuhoranio horanio ginya ne mami no igwa mundu tokuri ku akarutara wainete ate nie kariukidio ndo itare dona kuhorwo na kuhurana hati hadu itagera ile machoini. But nothing has stopped my journey. Sometimes I observe silence. One issue sisi yako kirira hinya tihiko ciothe kukorwo kwenda fata kwaria. Not every time you should talk. And I have taught you again and again. Rimwe na rimwe kira na rorie maithoguo turore ta Moi Kibaki. Thirukia maithoguo ta Moi wa Kibaki uguo tu. Ari kiuga asante oinuke. Thank you very much.
I admired that man. Mwaria muthenya mugima. Aroga mauge, thank you. Santi sana. Horosi wathira, mundu ciena stress. Ona nyu mutika. Inyu ni mutu mukiuga kaituma tutauma na mitwe miega. Gai, ugo wothe twaria. Au thank you. Imagine. Na gutire bara jagata yo guku thi. Watu waongewa we waroga mauge. Santi sana. Thank you. Ingere kari. Rimwe ta wiruti oguo. Tondu Ngai ri arauga atiga agutigiria hanini tu. Oiganana na araika nia. They are supernatural beings. Na ngoja kwera admin hindingi. We are spiritual beings. Kila tombo na kimuringiria kanitha na kimuringiria mahoya. It is because you are spiritual being, and if you are spiritual being, you must be where the spirit is. Doge korona gari na ndole murata wa petrol station. Thaisi my brother here Washira ndari arage agakari na no arige Washira. Thaisi ukimuria petrol station iciko doi. No Washira kuhindi ukamenya kuma haha nginya Nyeri handu he petrol. Ni njowe nginya cia kirugoya. No ngihurira winjire ni ngukwira wathie hana haikutu hau mwena ucio ni hari petrol. Ni kwanja ni menyete iria turetaga ngafuri ireto rubies. Ireto gokeno ireto rubies. Arema tare gari ha matioi. When you buy one, ogatuka murata wa petrol station. Na ndukari gwone haria cikoragwo. Tondu ngari ra we nayo ihuthagira petrol kana dithuru ndikaga no na haria indo icio ciendagio. You cannot be a spiritual being and you are never where the spirit is. You'll kill. You will surely kill. Wao manako ni ukuragana. Wao manako ni ukurakara. Wao manako ni ukukama undu moru. Wao manako ni ukuhura mutumia. Wao manako ni ukumena atumia. Na hena mutego wa ngoma ngumuhithuriria tugithia. Kamutego tuka ngoma ngumuhithuriria kanene muno. Yekonina society. Ndogurire mundurume ni kigongona. Ogienda kunina society nina kigongona. Ona muthungu sorry nie ndire wa ikundi ici cia maundu maya mafituko. No ngwiraga kaundu kamwe. Odo wothe okona photocopy kwa original. Kwena ikundi ciko cia kuhura tutindini ni cia thongo ne gathini ni cia. But let me tell you the truth about it. Adocio no kamwanya kena mama hotete kugera interpretation ya wega tembao. Tondu nigetha muthungu hote kuingiria interest ciake guku ambire guthariria mundu muiru kigongona giake. If you don't know, we worship the true God but in a different style. Kogo diversion ya mbere ne nyambe gweherie na riu tha icio gututire no ndoki tondu guo neguo twetekire tukifunditha tukimenya ni mukuire riu tungihota ningi guko tugarure hindi ingi. It's too late for you. But effort yothe ya gukugarura from your original faith tarugo gwitikitie ni kuri Jesu na ni akuire ni ndu waku na ni kuri muoyo thutha wa gikuo mundu wothe wa gukugarura oguo hena kindu arenda hariwe ena interest na arikia gukugarura ni ate cover effort iri koretwo thino kuma andu aria mathaga thi ni kuhukia mundurume na kuhukia mundurume ti kumuraga ni make sure mundurume ne weak. A man is being weakened every day, and I'll tell you how. Every day kuma nyoba gwaku your wife is weakening you. Amwanyira tia honu irio ciaga ne mucere na idomiri effort to weaken you. No gekinya orire hau ke ka utumicere tu ningi arute na nyondo weaken you. O weaken wa para, o weaken wa sitting room, o weaken wa table room, o weaken wa dining room, o weaken wa bedroom, everywhere. Osoka gwake ona thimu ya mwalimu fithi ya radilodi rent ya freezer o mudrume oria o uri umwe freezer o mudrume ucio hada gitare direrete oketi nemenya kire kiatu mage gukana ono yari ukahindi ingi to ne godaga tutaririe tu maundu tuigana ona twigie merimu na age na ndikumuhitha wana wakirie meka 40 akorwo wi hana ni ukirite meka 40
ni urabatara Ngai gukira mundu angi othe, because after that age na wajia dawa, hau niho dawa ciambagiria, hau niho diabetes yukagira, hau niho blood pressure yukagira, na athuri aingi urona hatigane matangiugo na urona mena ngari wito tawa. Rĩrĩa tũrĩthi kabũrĩki ũguo tũgetha tũthi service na mũndũ anyonga ũguo agetha ũtũmaĩ aikie kamwe mwĩrĩ nĩgetha arĩkie gĩthomo nĩgetha ndĩkambate. Ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na mwĩroragĩre semina thiĩ nginya kwanyu gĩcagi, mbĩrĩra iria ciyũire kũu nĩ cia athuri, mĩciĩ 10 tũburi tũrũmanĩrĩire ũguo, mũtumia nĩ ũmwe, wengĩ cia athuri mũtumia nĩ ũmwe. Thĩinĩ wa ikuũ 100 atumia nĩ 3, maingĩha mũno 5, the rest ni men. Nĩ atĩa hathiaga haha? Nĩ mĩrigo tũkuaga mĩingĩ mũno ĩ, kana nĩ stress tũkorwo na nyingĩ mũno ĩ? Aca, nĩ kũrĩ mũtũremagĩrwo nĩ kũfathom dynamics cia mũtũrĩre na tũkariganĩrwo we are spiritual being. Circumstances cigatũtindĩka tũkeherera the spirit, tũkahandwo maũndũ ta ithuĩ. Na nĩ ngũmwĩra he mũndũ ũmwe wahandorire maũndũ kivyake wa mũthamaki wetagwo Suleiman. Amahando finally ahando ari mundu muge akimahando na uge wake akihikia timia aria hikagia gikori ekire agitua macira maria tuaga ungihera Suleiman ni mumwe ari na tumia igana severo ari mundu muge muno mutumia wari muthamaki wa Ethiopia aterire gwake akimaka Queen of Sheba acera gwa Suleiman inukire mutumia mumaku muno tondu augire atiriri kuma mehumbire ya ruti ya wira nginya mirugire ona meihurire. It was awesome. Tondu ari ona oguo Suleiman niguo kwa mbere gwikirwo uniform ni andu akuruga na gutwarirwo irio tondu nikundu kwari na mahua na tubara tutagwate tucira tutu twa micii to walkways na to driveways haria maikarite hanene na mucii to walkwini tu ni kwari na ngari iria maguru ma ngari ungikaigua kiugo ngari tici ngari ciarĩ iria ciarĩ kĩgũrũ kĩnene ciakuragio nĩ mũgithi nĩcio ngari no rĩtwa rĩu rĩthiĩte rĩciarĩkĩte ithuĩ gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ thĩinĩ wa ruga citũ rĩu ngari ĩyo thiĩte ciarĩkĩte ĩgatuĩkana nĩ ngari. No mũtumia ũcio nĩonire irio ikĩrehwo na ngari, harĩa marĩ irio irarehwo na ngari ĩgacoka kũgĩra kĩrĩa mekũnyua, akĩinũka mũmaku. No tathikĩrĩria ũigue we Suleiman ũrĩa arauga koherethu 12 mehari ya mwisho pio kirikiro kia ndeto icio ciothe nĩ gĩkĩ ati maũndũ tathikĩrĩria thutha wa ũgĩ ũcio, thutha wa intelligence ĩrĩa nayo, thutha wa philosophy, thutha wa ũgĩ ũcio othe, na nĩ mũndũrũme thutha wa gũkorwo na atumia arĩa othe angĩendire othe angĩendire mũirũ mũceke mũtungu, hatirĩ ũndũ atekĩte, hatirĩ ũndũ atonete, arauga haha atĩa thutha wa kirikiro kia ndeto ici ciothe nĩ gĩkĩ ati maundu mothe ni maiguitwo witigire Ngai no menyagirire maathani make ni undu gwika uguo ni kuhikia maundu mothe maria mundu agiriirwo ni gwika ni ari koherethu yothe ri ni undu Ngai ni agacirithanĩria mawĩra mothe hamwe na maundu mothe ma hitho ona magikorwo mari mega kana mari moru akirikia na hatiri kindu kingi kiongere thini wa koherethu. The greatest philosopher arike na kuga thutha wa maundu mothe ri witigire Ngai no hingagie maathani make oguo tu gutiri undu ungi mundu wathe agirwo ni gwika thutha wa mothe kugwo na gwika after all are said and done. Oguo thutha wa kwihorithania, thutha wa kuhikania, thutha wa gwethambia, thutha wa guthuma nguo cia ngoro, thutha wa gwikira nguo cia material warangi wa gatani na iria cimeokia na iria cimete cia ndigi cia Misiri, arorire akiona vanity is vanity, akiuga basi riu ri kaba gwitigira Ngai na guikara mwena wake na kuhingia maathani make. Oguo noguo mundu agiriirwo ni gwika. Riu inyuĩ ri, it's like you are alone in this battle. Nĩ ta mũrĩ aika kana arũme nĩ ta tũrĩ aika, no tũtuĩkĩire aika ha harĩa tũriganĩirwo nĩ ciugo icio cia koherethu kana cia mũndũ gwĩtwo Suleiman akĩaria. Tũraface life tũrĩ aika na gũtirĩ kĩndũ kĩũru to gĩtio ũtarĩ.
kana kiendwo kinye handu tari ndamurire haha premature death na banene yumanaga na irresponsibility na baigere carelessness totaru na rira twari iheo na ihiria ciakuire igi kama undu matari na kiguni to kiheo na giaku mwina kio guku kia gukirora gigutambira hale speaker ini gitambe kigere haha gutiri kindu kiagira haria hatiri no ni githire ona nyumuri ugakora ihire iguru magutiri kindu ireka ti mafundi no ni gikwenda experience ya haria kingicomoka kiringethe na mutwe ni giathii ogu ihe icio igeragia noguo mundu me tuiria geragia mundu etagwo Michael Schumacher tha ici ni mboga ni mwe Schumacher mnamjua Schumacher atolite tukari tungitutengeraga TV ni u tuthia atari kunyororo Formula 1 tuthiaga nyui na tuthia speed nene muno ona kuguru kumaga gwathi kundu kunene muno jamba ya thi uria wi thahabu ya mahenya mau etagwo Mike Schumacher atigire gutengera githi ku hike haria agoire cliff-ini akihurwo mutwe ndahonire agituika just a cabbage despite being a millionaire no ni kudia ati arume ni kudia nginyo ndia gekirori ti kirori kirahituka hano kona mundu akaote uguo arenda ti akirugire kimurekia haria ke iu you die prematurely tini arume ati nginya matarafa makioya korona mundu gari ndiro kama gafiu tenora azuka akironi kama sawa kemu kinya kwa jira kwa kinya ehutagio guo kinya tirugame ukona mundu ucio kiti uguo na agatengerania nayo hanini angiaga balance uguo mutwe wiru ngurwa ngari iyo na makwete biu prematurely because of daring the same way you dare women adu atiega na ni uyu uguo biu and you dare 3 4 5 ana tano atandatu mundu witu kiongo kiri koro runguro umwe anokire hinyo kaka wenda kumenya uria Samson yakwa nuri thimu yake are ciero ni cia Delila no ina thimu ya Samson you can call him akorora hathire basi no ukikira Bible-ini umuririe ho Samson gwathire atia ne daring ona Samson yari very daring na ni ari to ne nyina acha murio tio no arumeri you will surely die prematurely utagetika speed utagetika that attitude they can dare anything na nejugua kiraro metha tondu nigetha akenie mutumia na akenie mwana maingiraga mithongorima iria yenjagwo muthanga na mathahiga ma thahabu ukiguaga ena guku thi mita igana ria kindu kwa mutino irima riu riga cave in mukagua nginya maragira marori na matinga maheti yangu maria maguoko makigeria kuruta miri ya andu mauma na kou ti kindu kingi gitumire mundu mwe cingire kou ni mutumia na mwana nao ni anini muno aria makiaga back gutire maritwa arume matetagwo in the absence na gutire muthuri ono umagaraga oguo na mukanda korwo yathio maraya ni anini muno ya baba chache sana muhunjio mwakirigite guthie kuhunjia haha Zanzibar aumete oguko agicoka mucio githira tondu andikire muka message at the place is awesome. I am having fun every minute. I wish you are here. Leto here agetiga I ya mwisho. Leo gukake? Ha. I wish you are ha. None I ile hetania typographical error. Andika I wish you are ha. Reke gwire. Ajiriria gwita ciarindi wa kanitha mukagita atumia kanitha ndebora yothe mugaga mundu uyu ni muhunjia riu rorai nginya uria anyaraire nginya niwe wandika ni mundu menake the church was finished ati ndira andu tigutinda ngikiuga details no ni junction ini oete indo ciothe cia nyumba na nigetha conorithie muhunjia ageta makanga ma hau marute indo agacoka gathi stage junction ini ya matatu akaiga indo hau agatinda nginya hwaini matha nigetha andu mone ni ora na mametha na nguo cio hatwo na macuka nigetha andu othe mamenye ni ora na andu maramuna hau makamenya ni ora murume athiite waganu Zanzibar na hindi yo ndungata ya Ngai ma ihurite injiri kuria na gucariria githwairi gia Tanzania kwamba ndugu zangu anagalia wegwethaga thweri kale sanifu katika vilindini vya moyo
na kuona korea komire ehorithanĩtie thithinire tenari agicoka mwana ũmwe nega kuo kana athome. Let me tell you, akorwo we ndũkwĩmenyerera we, nobody will take care of you. Na mwĩrute kuga gaca tiga gũtindĩkwo mũno, tiga gũtindĩkwo handũ ũtangĩhota. Akorwo ndũngĩafford rent ya ngiri 30 era mũtumia ndigũthi kũu, ndigũthi ya 30 amwanyu, you are daring too much. We mũcara waku nĩ ngiri 10 no tindĩkĩtwo nĩ mama mũthi nyũmba ya ngiri 40. Ngiri 30 iriumaga kũ? Nĩ ũkũnyua ndawa cia cukari, nĩ ũkũmeria pressure. Tondũ ũrenda gũkenia ũrenda akene. And I tell you something, katwarie ndeto cia ũtoma tiri gũkũ na nĩ njũĩ no megũkinyĩrio andũ online. Atumia matũra competition forever, competition ũka pastor wa Shira matũra competition. Nĩ wona ũyũ ũguo arĩ ũyũ arĩ ũguo tu ndarĩ ũndũ ũngĩ, nothing more tiri na nĩ mwega sawa. Mutumia angĩkorwo haha one ũngĩ area no nĩ nene kwĩ yake, o nĩ ũndũ kũgiria kome. Na nĩkĩo rĩgua mena indo ciĩtagwo padded panties, nguo ya thĩiniĩ no nĩ material theri, nĩ mbamba ĩiyũire thĩiniĩ. Ũkenda gũciona ũthiĩ harĩa tabetarĩ-inĩ nĩ ũgũcikora nduka-inĩ hau, na ona gĩcicio-inĩ nĩ ũkuona kĩhips gĩkomete ũguo tarĩ kĩdada fulani, no nĩ gĩthuruani, no nĩ kĩmware wa ithe witũ gĩcicio-inĩ. No arenda ekĩre gĩkuo kĩu oke atinde na acidi ũyũ ũngĩ. They live in competition, matũra macindanaga. Aikũnĩ maracindanĩra nyama kaba mũndũ agekĩra artificial. Nyondo theri nĩ ahũthĩraga mbia nyingĩ mũno ĩkĩrwo silicone. Silicone ĩno muonaga nyondo ĩimbe oneke ena nyondo nene gũkĩra Jane, ena nyondo nene gũkĩra Winnie. If mũndũ nĩ egũthiĩ atemwo mwĩrĩ wake atemwo atuĩke kĩonje fulani. Ona mwendano na ngĩrora documentary ciana mbũkĩra ndege-inĩ aingĩrĩte ndege nyondo yaku silicone ĩkaimba ĩkahũra kaiyũra thakame ndege yothe na agakua. If they risk this much nĩgetha compete, atonyaga nduka akagũra chemical tondũ ũyũ nĩ mwerũ kũmũkĩra akameria nĩgetha hĩtũke ũyũ Ngai. Aikũra nĩ andĩa kũmeria kĩndũ ta kĩu nginya ndoĩ components iria ithondekete ndawa ĩno, no nĩ ameria tondũ kĩndũ gĩkũ gĩkwerũhia werĩ ati ũkire ũhana Hezbon ũinũke ũhana admin nĩkĩ kĩu kĩrathiĩ na mbere in your system that ũgwati mũnene ũcio. No angĩkorwo nĩ mariskaga in competition ya mwĩrĩ, what about competition ya ũtũũro? Hey, ũyũ etagwo Njeri, nĩ njĩtagwo Irimũ. Njeri ahikĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Richard. Hey, maraikara nyũmba ya 30 ina nĩ tũikaraga harĩa kama ya 3. Nĩkĩ gĩkũgia ngagie mũrũme wakwa? Hey, ona thuri kĩu kĩmarora gũkũ matiagaga irema cia ciĩgokora to magũthagwo ũguo tuku ũguo gũkũ etoro tiga gwĩkomithia ũkĩra ithuĩ nĩ eti nĩngũtũra Islamu. Nĩ tũthame kaba kwanja nĩ makinya handũ makauga kaba ngumbate ũkongora itarĩ gũkũ, and they dare do so. Ũngĩkora mũtumia kũrĩa athamire arathi kũrĩa mwendaga na mbeca icio nĩ gũkumbata akumbatire, no nĩ amenya mwaingĩra mũrigo kuma hau no wakundaga kumbata rĩngĩ. Marutaga ciana thukuru ũtarĩ kuo, ũgakora mwana twario thukuru ĩngĩ. We ũhotaga thukuru ka 3,000 ũgakora ya 13,000 na atwarirwo ũtarĩ kuo na mbia cia kĩama, na kĩama ti kĩa o mũthenya. Arĩa nĩ atumia 12 ũguo mũndũ arĩaga rĩmwe mwaka. Mĩeri ya 11 nĩwe nĩũkuona ũrĩa ũkuona weingĩrire cia kĩama kĩmwe barakora marĩ 15 ngerera mĩeri ĩyo. You have to say no. Tiga gwĩtĩkĩra pressure ĩyo. Don't allow. You'll shorten your life. Na tucoke thutha hanini. Angĩkorwo we nĩwe chibo wa mũciĩ gwaku kana nĩwe mũndũrũme ũrĩa Ngai ehokeire, society ĩyo ĩbomagwo nĩwe. Tondũ rĩu rĩ we wagĩrĩirwo kũmenya you are the chief of the metagwo atĩa Nigerians mangenagia nĩ marĩ macibu ma clans, na nĩkĩo iguaga
ona makigeithanagia na maritwa mama clan mau o kweme o Muchakala, all the people of Muchakala iwe. Can I tell you something? Idoge ko tuka gaterere yetagwa Kamau wa Muirore de Mugare wa Barea mutijere Parisio Barea Mahiga Githaku kia karugano kau gathi atia karenda kuonania atirere adimini ukahanguoni hari muthuri hindi imwe handu waciarire uyu rugama nake agiciara uyu kamuhirika kau gagituika aya ni ethaga ambari ya Karanja uguo niwe meini hinya wake wa undurume neguo ciarite ka society. That's how society is formed. That's how society is formed. Na gotire theini wa thino clan iria itanira mutumia hakinya atumia metagwo Githaku tondu ngi muthuri uyu kana uyu ni ahikire atumia atatu kanana kogwo ciana cia wa mbere na cia wa keri cia identifyaga na Githaku kia Waithira ithuothe turia witagwo we Nyaga ndi wa Nyaga no Githaku kia Njeri no horo rauma. A man is the chief of the society. Eure dia ndenda wiciro horo wa Gikuyu kana Kenya ndenda wambe wiyoe we ati we wiki we Gacagi we wiki we Gacagi ordained, you are ordained ukono mwana Gacagi kau eta wecirie twana turia twaku haha ndimini twere tu akire Gicagi ta wecirie engineer ni ahika ni aciara na ketuna professor ni ahika na kiaciara tuna acio ni igana ni anana ongerera cieri riu ukoina ciana cigana na wewe rio wiki haha icio ni ciana 10 haya acia ngina ni mahike ari 10 kana ari anana mundu ciana tutatu ciana cigana 80 times 3 24 ni mahike mundu ciana twere ciana igana 48 no yo akireke ta imagine ugu niguo rurire rufomekaga rurire ruthondekekaga uguo ruthondekagwo ni mundurume riria mundurume atuika muhure riria mundurume aninwo ni kunina tuninaga ruciaro tondu reke ngwire undu umwe men are the seed carrier taikara ithe hanini twambe tuone Bible. Let's go to Genesis chapter 2 ketuone Bible hanini ketuone Bible we have Pastor Murithi. Genesis chapter what? Chapter 2 verse number 18. Verse number 4. Verse number 4. Toka to the 18. Kiu nikio kihumo kia iguru na gia thi. This is very interesting. Kiu nikio kihumo kia iguru na gia thi. Riria ciatumirwo igie kuo o muthenya uria Jehova Ngai ombire thi na iguru na hindi iyo thi ndiakoretwo igite kamuti ona kamwe ga githaka kana gukamera kahuti ga githaka ona kariku amu hindi iyo Jehova Ngai ndoiritie thi mbura ona gutiari mundu wa kurima mugunda gutiari mundu. Okay, tani tunyite haha haria tambereria chapter 4 koro Pastor Murithi no ike ha kani undu andu aria ni tuli slow learners na tithuothe tuthomaga Bible ani kuri andu a Facebook tu na magatheti tomateithia hanini verse 2 and 3 verse 2 and 3 naguo muthenya wa mugwanja Ngai agikorwo arikitie wira ucio wake arutaga wa umbi ninge muthenya o ucio wa mugwanja akihuruka atiganite na wira wake wothe ucio arutite wa umbi na riri muthenya ucio wa mugwanja ri Ngai akiurathima akiwamura ni undu muthenya ucio niguo ahurukire agitiga wira wake wothe uria we Ngai arutite wa gutuma indo igie ona wa guciumba thina mbere kiu nikio kihumo kia iguru na gia thi hau ni ho thi na iguru cia njirie thina mbere riria ciatumirwo igie kuo o muthenya uria Jehova Ngai ombire thi na iguru na hindi iyo thi ndiakoretwo igite kamuti ona kamwe ga githaka thikiriria haha the ndiari nginya kahuti ta imagine yari njaga
and shapeless. Ta imagine the nedeku no gotire kinya kanya kikogu ni tiri mutheri flat. No gitomiki ogwo niki. Tondu mwemeniri o kyo ndamucokia kunene thutha tuke hanini na inywe mumenye mwiya. Tutigai ko behave gatari this. Mamu anyu arire nawe orire mutumia kwerire nawe orire your daughter arire nawe orire. No. First life. Ona ko ni ukurira thiwe hithe. Ona Musa ari muriri muno no Musa kiri ogwo ona Israeli ni marahire thina we athia hane ni ogwo akaririra na haha acoko kake ihuria na nginya matindikiriko na Ngai te Ngai ni egwika ogwo no ni kuihuria ate thiari kindu ona ke tondu Ngai ndauritie mbura icigwa ni ndire ndona thiini wa rugara wa githungu ndire ndona ciugo igereirwo maniriire cia reasoning kana cia bat igiritirwo managirira no tararai haha ate gutiari kindu kahuti ona kamwe kana muti ona mwe tondu Ngai ndauritie mbura tondu gutiari mundu ndire ndona tondu irumanirire in one sentence tondu Ngai ndauritie mbura agite kuria niki tondu gutire mundu ciaro manirira ogwo Ngai nyangiuritie mbura nayo ti mbura gutari no araga kuria tondu gutire mundu koguo ndauritie ni kuraga kumera tondu ndauritie mbura na mbura araga guka tondu gutire mundu riria wakorwo utari mundu you live in dryness. Ngai ni arogamagia itu aikorwo we nduri mundu. When you stop being a man, Ngai ni haragia riri waga gukorwo wi mundu ta provagira Ngai ti mundu. Wona utari ona kiona teni muhuko na ni komira ndaramenyo kurora nako oria Ngai am I still a man? Tondu Ngai ni athoire guconoka Ngai ni mundurume ene we ndu mwire Ngai ni mundurume na riroro ahoya sometimes tia kuhinga maitho ciana ni ciokira gutire he kya kuria kana kya kunywa muthenya omwe ri hende ndarugamite bunge Kasarani after all what happened dekorire ndiri onaki ciana cia kwa ici nini matire kindu moe tarinci oi MP tuona gatora twandikitwo MP member of parliament MP Kasarani okirire muthenya omwe thutha wa guthi wiki atari anywa cai na atari ya mugate ora mamenyerete mbere akijuria daddy kwani watoto wa MP hawakunywangi chai Gimuria kwa nini? Kwa sababu tangu uwe MP hadi uwe MP sikunywi chai na sikuri mkate. Ngigwo guita maithori. Ngigwo tuguita maithori uguo no ndiamuonirie. Ngithina kuja. Ngira Ngai it cannot go like this. And let me tell you. Ngai nyakoragwo igite mbura etereire kugia mundu. Pastor Murithi ni kwenda thomere thuria ringi. Ngai nyakoragwo aigite mbura etereire tuike mundu. Tondu hari hao gukare gukorwo hae mundu kana we hau no nduri mundu ni jo ni muranyitha ndirauga you are not equal to the task na Ngai ndaga kwihokera maundu utangihota sa tarure ke nje muri undu umwe inyuothe amnabana ni anyu hani you know Alvin simnamjua ona mwe mamu onage kureka na hatwarera bwana Richard tukiambiriria kanitha Alvin akanyititwo ni nyina ogwo etigwo tuyambe riu tha ici ri mawira maria ndutaga na we urugamagira riu tha ici ti bengi andu a Safaricom ma engineer ma mitambo ya TV can you imagine ni ndugamite gwakwa nja ngona ngari ya rugama andu moka makanjira habari yako ngamera salama tunataka kuona mtu anaitwa Alvo yani ni gwakwa wira ni wakwa ni udemerire ona dio niki marenda ona dio imeko turutaga wira na ndabasi ni oi ona dio kana meko ona ndresire ni arata mauma mathi mari okona moya ma computer mathi andu maikara gacoka gathi alicoka nyandikire desk ni yakwa ndadi kuna watu wale tulikuwa na wao tulikuwa meeting ya nini you even wonder no riria mwana ucio ari mwana ri ndire undu ono ri kuingia mwihokeire koguo ari oho ndari mukuo no hatiari mundu ndigia muhokere thini wake gutiari mundu ari mundu urakura ari mwana oraneneha so in him there was no man. I could not release the ring. I could not give him my checkbook. I could not send him anywhere. I could not give him the pin to my phone. I could not give him the pin to my emails. He was nobody.
ndari ho hatiari mundu no nyama na mahindi twina andu mahana uguo na riu Ngai akorora uguo akona no nyende ukiuria no hatiri mundu na riu nie ndi Ngai ri ni nguthura gukiuria mbura kumera indo sitari na mundu ukurora na nikio ndimurira korwo ni creation itikira creation yaku ituike waiti Ngai ni mumbi wewe mumbi ndakorwo ngiwa mutumia tha ici mutonye handu thutha mieri 9 kau ni gukarira kana tondu you are created like that ucio ni mundurume no ndugatuike we no uriri tu ngithondeka tu mundu tu nduri kindu kingi create everything else, create ideas, create institutions, create business, create your dogi umana kiutu Jambo lino horo watu aya matwaraga social media. Jambo most of them na ndauga most of them matira hakiri ciao. Atumia akili zao. Metagirira ithui. Makomenti na maandike muno na maarie muno. Ndukana hane andu acio. Ate we nduri hindu kauma no ndwe. No umirwo naguo we warie. No weterire scandal, no weterire na irarie rutwarie uhuru arie. Dede nyorwaria Moses kuriarie nigetha rucio korwo we busy hakiri ciaku urokaga kurora kuraugirwo atia nigetha werere we nduri hakiri nduikio kiundu ona we ndwaje scandal kihiti na riwi ona tugithukire nguyo munya igago kiguyo guguthukire umena igago wa ukihiti wiki iyo nera kurire ngui igego rather than ugituike hatiri mundu na ririkana hendu engene ndakurirwo na gwaku muci Ugiaga gutuika mundu ureka maundu nginya family yaku hesi yaku na iretu yaku na nyina marona mundu eheragirio ritwa dadi eheragirio ritwa baba atiga gwagitwa we nginya ciana ciaku igakora handu igakora we noretwa ni mami you lose identity, that's the word. You lose identity. Ta imagine mwana wako agukakora we mami nara gwita ogwo nyina ni mami no we tondu kabona agikwira we ni uretwo ni uria hau ni sawa hau ni hathi wega we ni uretwo ni uria hau ni sawa ni toigana na not we ni uretwo ni mami ogwo mami ena identity no we no wateire bau ukona your daughter moka gwaku gucera uka your daughter oka gucera na iritu aratake makageithia nyina geithia on mami itu on my brother on my cousin ucerete ukariganira wewe hawe coka kuga haya onore mugeithie ugeithio no cio ona ndanero no ona cio mugeithie the baba wao geithio no cio ona can you imagine aya ngi warehwo wega no akinyira ona wamba wariganira kana wena hau joke hataja kana ugituguta rugiri ohana kiundu oguo merego onore no waguko ona cio no tukona hati baba you lost identity na nginya mbere ya Ngai this happens. Tonduri pastor Muriithi ati no Ngai ngauitie mbura na hindi yo thindi akoretwo igiteka muti ona kamwe ga githaka thindi ari kamuti ona kamwe kana ukamera kahuti ga githaka ona kariku amu hindi iyo Jehova Ngai ndoiritie thi mbura amu hindi Jehova Ngai ndoiritie thi mbura amu gutiari mundu wa kurima mugunda so no riri nikibiki bataga kiumite thi gikaihugia thi iguru o haria yakinya aterere ateneke fikia bataga kiumete thi ni raifu cigana cia andu cioire kebi tu warora rocine kebi gugituka kebi big not clear cioneki cia kutikiria iroto cia kutikiria nduri plan ya life nduri journey plan ni ndaririe mundu mwetereri toingira ndege hindi imwe Ngiuria mundu twari nake ndege-ini o murata tumbukire nake ukimenyerete kumbukanga ngimuria maratathi maria ndona pilot maingira namo ni make tondu pilot maingira makingira na cabin ni umonaga mena maratathi no ngicuthiriria hau cabin ni ukuona magikura kurura na makitho na makome busy ndagika 30 mbere mena korigi wake ngiuria what is this tondu ngi loji imwe cia kana robe imwe cia kuingira ndege muko muikaire ta haha na ndege haha no mutikuingira ha muguthiruka kunene but before you board ni murona haria thini mune maratathi ndore niki mako magika akenjira they are studying the journey plan rugendo ruothe turithie rwira tathi ririku
riu niruo marageria kurora na go study in case kugia turbulence kurituhe mangicoka mwena uriku na makarora mabũrũri maria marafura iguru riamo rugendo ru rwa mborokoro mutwe mbere ya mathirĩra-inĩ torĩra-inĩ gutiri kindu mekuona ta imagine wi kĩbii-inĩ kĩa ũtũũro ndũrĩ journey plan ndũrĩ karatathi ndũrĩ kamapu na Ngai nĩ arũgamirie mbura tondũ hatirĩ mũndũ thiĩ na mbere. Nake Jehova Ngai akiumba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ. Ngai arĩkia kũmenya thĩna wakwa ndĩna thĩ ndĩna mbura thĩna wakwa nĩ mũndũ akiumba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma maniũrũ. Agĩcoka akĩmũheherera marima ma maniũrũ akĩmũhũmĩrĩra mĩhũmũ ya muoyo. Nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo ahũmĩrĩrio nĩ Ngai agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Rĩu mũndũ ndĩretĩkia Ngai nĩakũmũhe mĩhũmũ so that you may start living again. Kumania na hau mbura yanjia gũka nĩgetha kũrĩa gũtararĩ gĩa kũrĩmwo wa kũrĩma ũrĩme nĩgetha ũtindĩke wĩra ũrĩa Ngai endete ũrute. Thiĩ na mbere. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagira Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirige o kũrĩa gwetagwo Edeni na akĩũhanda na niho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Ũguo rĩndĩ nĩ twamenya mũndũ nũ ũrĩa twamenya nĩ mũndũ rũme nĩ aigua mũgũnda wa Edeni mwena ũrĩa riũa rĩrathagira agĩũka akĩiga mũndũ ũyũ. Thiĩ verse 18 nĩ ũndũ wa mahinda mũhari 18. Ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ ti wega mũndũ ũyũ aikare e wiki. Rĩu kumana na hau kĩcungumukuti nĩ kĩambĩrĩria ti wega mũndũ aikare wiki hau ndigũcoka nĩ ngwenda mũthi mũrore Bible-inĩ mũrore YouTube kĩhunjio kĩu ndahunjĩtie mbere seminar no kĩcungumukuti nĩ kĩambia mũndũ ũyũ nĩ oneka atĩrĩrĩ still ona ndĩmũmbĩte na ngahuhĩrĩria maniũrũ nĩ oneka ndangĩtũre wika akĩũmbĩrwo mũtumia nĩ kũmũmbĩra mũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo nake. Na rĩrĩ Jehova Ngai ombire nyamũ o yothe ya gĩthaka na tĩri ona nyamũ o iria ciothe ciĩnjoya. Abotige mũndũ wa Ngai mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩtũmire ngwĩre mũndũrũme nĩ altarĩ ombĩrwo mũtumia hana ndikwenda tũtinde tũgũthoma nĩ hau kĩandanda hau akinyĩtie chapter 2 verse 18 atĩ Ngai akĩũmba nyamũ ciothe na rũkũngũ rwa thĩ iria itambaga na iria ikurumaga na iria ciũmbũkaga agĩcoka akĩnengera mũndũrũme akĩmũigĩra gatĩ ũguo akĩmũrehera nyamũ icio ciothe akĩmwĩra cihe marĩtwa. Ta imagine nĩkĩo ngũrire atĩ ũtiganĩte na araika hani no menye no nĩ revelation nene mũno tatarathĩ ĩno ĩ nyamũ cigana ona imwe we ndũngĩririkana kuma huko thuya ngongoni ngĩrĩ njege no ona mũndũrũme nĩ mami mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo te nyamũ icio ciothe nĩwe waciĩtaga marĩtwa. Ĩno nĩ njege ĩno nĩ nũgũ ngĩrĩ nguo ciothe agĩcihe marĩtwa nginya mũka amũheire rĩtwa. But one thing na nĩho ndĩrenda kũingĩra one thing that Adam didn't do na haha nĩho haheire ngoma a chance. Adamu ndarutire igongona. Adamu hakuona mathabahu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio hakuona mathabahu. Does it cost? Let me tell you something. Wĩra tũrutaga rĩ tũrutaga wĩra wa gũthomithia andũ tereba na ngari citũ nĩ nyingĩ gũkũ bara twĩtagwo toppers driving and computer college. Sometimes nĩ tũkaga tũsupervisaga ngari icio ci bara nĩgetha amenye kana kwĩna ũkora kana arutwo arĩa meho nĩ marĩhĩte tondũ nĩ kũrĩ ũici mũingĩ mũno matereba mau ma driving ma instructor nĩ marĩ arutwo wa kando moyagĩrwo bara ti wabici yoyagĩrwo bara. What do we do? Wona ngari yo you frag it. Now a frag with a student form. Before that you have to introduce yourself. Niĩ njĩtagwo na nĩ niĩ kĩna na wewe wĩtagwo ndenda ku infect arutwo aku acio ũkuĩte. Wena wĩke ũguo? Can you frag that car? Njĩra no rũgamio morie nĩkĩ? I'm not part of it. You are not? I'm not a director. Ũngĩaka kũrũgamia nĩkĩ chairman? Tondũ ndirĩ na uhusiano na ũhoro ũcio. Ũguo nĩguo Adamu ahanire kwa Ngai. Arĩkia kũmbwo kĩneo nyamũ agĩcihe marĩtwa kĩneo mũtumia kĩneo mũgũnda. He never bought shares. Ndagũrire shares. O ũrĩa complain ĩrĩa Ngai auma nayo manoho acokirie Ngai.
ati ndekuhandaga kindu tiri-ini tondu hatire mundu noho macokanirie tondu riria muingatire mugunda gugikorwo ningi gutire mo na reke ngwire tiga na repeat this 100 times tiga kumakaka ni kwambia kawira gagathira akwa kwa mundu anatuika discourage ndigo ko thini ngai kwa mundu anahingura mawira makigwaga ni muthuri ucio ni juga muhunjia kuga ndikahunjia ringi ndanjirie kanitha ugithira ki nduthire ona uyu ngithira gwikorwo mwaka umwe ngoro wehone nyanjio ngihare kayore ucio thire jeterere ngoro wehone thi Uganda hindi ki give up unagwa ko give up niki te mutumia ni arorira na arakuwa indo ciothe ngeretie kumuthaitha tondu wa mucaimu ati maitu ndumeume one mutumia akwa akiura ati ndamukorerera nyumba akioha mirigo yake athie na ndageria kumuthaitha teriu uko muthaithe we ahota guconokera aregari iwe watu wengi huku thonga hau hangi don't be stuck ngai ambiriria mugunda wa Edeni ehokera mundu iyo ni project 1 anagera mundu na muhe nginya muka yani gitonga gya kuhe nginya mutumire gya kuhe irio ndi ndona boss tocio boss wa kuhe nyumba wa kuhe oikaro akugure mu akuguranira na kuhe gya kuria na uiruta wira gwake tara ndo wacia rutega githima tara ndo muhe mutumia na gwa goikara na irio acoke owe enine ewe nine nerute kwi ngai project iyo ekigwa kwaja ngai na marakara kiuga andu cio matikana ingire gwakwa ringi na kiigara ika murango-ini na uhiu wakikuja maliza hawa matikaingire kuu ka project kauga kigwa Kaini aigato Adamu ni agiciarire ciana ingi ugithii uguo ugiuka hindi ya Mathusela makenja kugoca ngai ringi ugithii uguo andu makenjia kwagana arume makenja kuhikia arume ikagothongomane ka project ka ngai ga keri mu akihiukirwo agetia kibiriti kiko eiguru uguo piu agikahura mwaki harigirwo ni kana kugaka gatuka gataka ndeithia andu manyonage no ndokaga nduka-ini o muthenya na niguo ngombanirie agikaharia we mwene agitemenga agikaharithia kianirira kendia na bei ya gutema hwa-ini umwe agikara kignina kau agikara kianjia kangi atindika nao maga na thio arora hwa-ini umwe athii utuku andu metorwo ahingurira miberethi kaja na athii toro agitiga ahingurira mai na agithii undu-ini ungi rucini andu makoraga me swimming uguo mahana migate othe kau nake akiharia kamureciria ngai we uratinda ukinegena ati gutiri undu wakwa urarugama ageretie maigana we akiharaga na ndari ta imagine ikara miaka 2000 kuma hau anyita muriu amwira riu ndenda ukuire andu ariku ndinekiti na project ino we wira final no ukaumia haha ni nyonaga hare undu hagoko na kondi maninite ndi maigatite mugunda ndi macinite ndi maninite na mai ni nyona no tukona kindu haha agiuka muri ajia kuhunjia injiri njega ajia kuhonania ajia gwika ate aguthukirwo ni itoi athondeku reke mwana ke aguthondeku mwana na guthondeka tiko iganu mathondeka mutharaba mwana ke ambo hau atinda hana bendera muthenya mogi macurite iguru ya mungugu yetu ginya kenda ngai arore ginya ngai arogio ginya hakuhe we mwene uge ngai we mwene ngai ngai muga muhariria ona gaka mana riu na ni wakana kono mwaharia acuthiriirie tu nginya mwana kera kimwira eroi awa wathi atia kana gaka kauma gathire ika project kangi ogakukinyira mundu no muthenya wa gatatu ri auma kwa ngoma ri uhonokio kionekana umuthi ngai ena maciaro ma wira wake gerio nawe ona kambu iguru na gacuri iguru ona gakuo ni uksonia
we ugo ngai haha no ngaumira ndio ndungeka